yaku tugithiaga na mbere wi miene itiganite guku bururi-ini ona kana hihi nja wa bururi. Na ndirona mundu gwitwo Njagua wa Wachira. Mbere ya Njagua wa Wachira ageithĩtie mũrĩru wa Kameme TV ri GM Karanja ndeni na ithuĩ nĩ agukoretwo nĩ arahũrĩire ira na arauga nginyie ngeithi kuri eroreri othe a Kameme TV nĩ agukorwo akirorera nĩ aguthukite vacation kuria mwena wa Bahamas no thengio muno makiria mundu gwitwo GM Karanja. Mundu gwitwo Njagua wa Wachira nĩ agukorwo agitonya iratu-ini ciaku na njira igwete muno makiria. Good morning. Good morning Mubi. Uhoro waku? Njagirite ngeha na ngagikenera mwathani ni kuhe mweke ungi wa gukiroka guku. Amen. Kuria gwa Kameme ga kuigua no turamahe mohoro. Na riu ngagikena kuge mweke wa kuroka Kameme-ini ga kuona. Karia mwiroreri aranyona imwe kwa imwe. Amen. Njiriga haha uhoro wa kuguria magatheti miaka 2 na nuthu mihituku. Miaka 2023 hau guo kiambiriria-ini na ngagikenera Ngai kugia na mweke wa kuroka na mohoro mwena one no turaheana na no wega Mubi ngikiambiriria ngwire ndikire wa mwena umwe tabanga thengia wa kuheana mohoro riria itari mohoro-ini ni ndirateithiriria andu aitu kugia na wako kugerera kambuni ngoragwo ndi director itagwo Maisha Max Properties Limited na mundu ungienda kumenya makiria no atucerere haria wabici twinayo haria Kamakis Naivas ya Kamakis tondu turamenderia ngundu njega mundu kundu gwitwo Mwalimu Farm Mwalimu Farm irio hau kurigania na Kamakis handu mundu angiaka na korwo akiuma guku Nairobi. Okay. Yes. Thengio muno makiria no muthe ni ndauga muthe nduri na ngita ni ya hindi ingi kana ni ari riria twina mudi mwega ni tukiraga tukamainira maestro. Yes. Aya thengio muno makiria Njagu ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Yes. Hena maundu maingi muno matamburukitio People Daily, The Standard na of course Nation. Na ningienda twambĩrĩrie na People Daily. People Daily ena maundu maingi muno we. Yes. Na headline irauga atiriri Inside Kenya's Broken Parliament. Irauga ati ni nyumba ina inegene ringi muno makiria no ndire na kihonia oro hanini na ninde twetamburukitie muno makiria thiini wa karatiri ga kana na kauga why Kenya's parliament is plagued by incompetence. Njagu ndiramenya hindi iria ndiratara arataria mari thiini wa ithabu-ini ria Learned Friends uri umwe wao ri hindi iria mundu agikuita incompetent arakwira atia arauga atiriri ona ungikorwo hihi wi muthomu ri hari undu hihi kuringana mikire yaku ya maundu uraga gukinyaniria uigiririki na mwikire mwega wa maundu. Yes. Ungirora headline iyo muno ikiaria uhoro wa ni gukona hohi na inegene ringi muno na makiria hindi ya debate thiini wa bunge no hitukio wa mitaratara no irauga gutirakorwo na kihoni gia gutura. Ngithii ruthu rugano ruu ni ndona muno ni rwa kweta uhoro wigi kana rwa turirikania uhoro wigi finance bill ya 2024. Mubi ungiririkana wega 2024 mutaratara ucio wa finance bill wahitukirio muthenya uria mbeu njithi mari bara makirurungana kumenereria kuhitukio kwaguo. Ni haria hageire uhoro wa andu kuona ta bunge yaugire mtadu mugwika atia na ni undu wokire o riri hau kabere like a week kana wiki igiri mbere gwakoretwo na mateta maingi muno ma muingi iguru rigie ma maundu kana magoti maria magathikitwo thiini wa mutaratara ucio wa finance bill na niki andu matetaga na mangiatanyire kana mangietereire ati muthenya ucio wa kuhitukia handu ha kuhitukia ni gukugia na uhoro wa kuberegenya kihengere gwa kihengere thiini wa watho ucio nigetha kuona ni maundu mariku mangirorwo mahote gucaira mu Kenya wegega makiria na kugeria kuhana ta ma accommodate concerns na maundu maria makoretwo makiario no mugaro uguo mathire magikihitukia na ni imwe ya gitumi kiria kinene kingituma gukorwo gukirwo bunge ikaga gukorwo ikionekana gukinyaniria uigiriki wayo makiria no ningi uhoro ungi wa urokana na uhoro ucio ungituma itwo incompetent ni nginya maundu maria mawatho maria mangithite na mbere kuhitukia na muno makiria ungiririkana hindi ya kuhitukio kwa minister aria mamuri wa ya Gen Z
kana president one thirikari ya broad based gutiagite o minister eri atatu kamiti ya EACC kana ya kwitana na ngukumio yaugire andu aya meno cukio ino ni turamathuthuria maundu fulani na no twendekithie matikambe gukorwo kiyukio ta minister nginyagia turikio thuthuria witu no bunge ne yathire giteaniria maundu macio na igikindira andu acio kiuga ne agiriru ungirora wega ni ukuona muno makiria thengia gukorwo abunge itu haha hena jika haha hena ngajondo-ini muna oma maratengera kwamba kurora kindu gigwitwo political allegiance kana kurora ni nyitaga mbaru mwena uriku na mwena ucio nyitaga mbaru guo renda atia ugakora tari gukone bunge ya thirikari handu ha kuigirira muswada makauturanga marimo ure kwagiriire nigetha kaberegenyo na njira yagiriire umire uri kindu kiega maramba kurora munene arenda atia uhoro ule munene ni kwamba kumenya munene arenda munene anyitite migwate bunge ni taguo no ngirora by all means ni taguo tari nguhe example yondu ona ko ringi no tucoke hau thutha ucio hau hegie kuhitukio kwa minister nguhe example yondu urekikire wiki ino turi actually ni gwiciye ni muthenya wa gatatu Wednesday bunge ya kibururi ni irahitukirie mutaratara wa watho wa kwendia kana ku privatize kambuni ya Kenya Pipeline KPC no undu uria wa magegania ni atiriri ithaa rimwe thutha ucio ri iracokire rambia kwaririria watho wa privatization bill ati tungituika ni turendia kambuni cia thirikari ri uyu riu niguo watho uria ubatie kuramata na kurora maundu mothe megemaine na ikiro cia wendia wa kambuni ya thirikari ya githirikari no hau kabere ni mekwambite kuhitukie ni twendie ki kambuni ya Kenya Pipeline koguo mahitukie endio mbere ya guthondeketwo watho muithiranu uria niguo ugatigirira ati uria ona mbere ya watho mbere ya watho ucio mbere ya watho ucio tondu watho ucio wa privatization bill ni urahitukire ithoma ria keri koguo riu ni hindi uguthie that reading nigetha ugikorwo ugikwo mogaruku maria mothe mekubata nigetha finally ucoke uhitukio twike privatization act ucio niguo ubati ku guide uria kambuni iria cigutwika na ikwendio cia githirikari ibati kwendio no mbere ya uhitukite ni maratengerire kuhitukia kambuni ya Kenya Pipeline yendio uguo ni kuga atia kwina hotekekanu munene muno yo ikiendio ndikarumirira watho uyu wahitukio thutha wa riria yahitukirio endio na therefore no gukorwo ni maraturire kamweke ka thirikari gukorwo ikwenderia andu aria irenda na hihi na watho na thogora wa igoto na macungiriro ikorwo ni Kenya ta bururi ukurwo ni mbeca kumana na kwendio gwa Kenya Pipeline gukorwo ni andu anini andu maiganona andu atare ona tumete turi anime mekwiguna na thogori iyo no kuri already ona kwina ni kumenyekete kana hihi ni gutwitwo ni ng'ania na ng'ania turenda kwenderia na nigetha tutigae gukagia na mihinga miingi tukimwenderia ri reke tuhitukangie mbere ihitukagio mbere endio kamwe iria tuthondekete watho uria gwikira bumps na mihinga miingi igi uria kambuni ibatie kwendio kiu no kimwe gia cionereria nyingi cia uria bunge itu ya kibururi ithiete na mbere gwitikira kwiremwo thengia gukorwo tungitanya makorwo magika maundu in an independent manner kuringana na meciria maona kuona ure kwagiriire na wigirire kiuria mehokeirwo no kona maita maingi maundu maria mareka hena gioko gi thutha wao to ni ngwiciria hau ha gwitikira kuhitukia mutaratara wa kwendia Kenya Pipeline Company KPC mbere ya kuhitukitio watho wa privatization harari na gioko kiratindikiririe horo ucio niguo ni ngiciriria riu otoguo ngugikugweteire ndakwe example ya hindira gwa kihitukagio ucio a minister na maundu maingi muno makiria tukoretwo tukiona na ungirora urio wandikite rugano ruru rwa kiambiriria ri gucokie thutha hanini ri ona to horo wigie mawatho maundu mari simple muno gwicinia ni uronete ka video karatambaga kuria mwena wa Kilifi horo wigie ciana ikihoya mahoya ma kihindi ni urakorirwo kiona manyitite thani na irio maundu hihi maratarataukwo nigetha tu moke atia mone irio
maundu ta mau angikorwo ni horo wigie andu aria matahitwo ni undu wa gukomba thiini wa microfinances ningi muno makiria ni mamwe ma maria ngathiti ino itamburukitie gukirigwo atiriri guoko kwa watho ri guoko tondu nyumba iyo ri niyo ithondekaga ki mawatho meha maundu maya mothe magithii na mbere na thengia uguo nyumba iyo ya iciriro no ikoragwo na committee ya kindu gigwitwo constitutional implementation oversight committee committee yo ne fati gukoragwo hingo ciothe kirora atiriri maundu maya marahingicana ri kwina watho uria ufati gukorwo kigitira a Kenya maundu-ini maya tariu no agweta uhoro wigi andu gukorwo magitahwo magitahwo muno ringi ugakora mundu akomba no njoherera kana interest ciacoka gukorwo kuma nacio hithanie cia mutengeria o ati aremererwo ni ngombo iyo arikiririe na kuremwo ni kuriha ngombo na umania na gutahwo kiri araigite giri security koguo handu ha guteithika kumana na ngombo iyo aumana na guthina makiria thengi ya ukorwo bururi wina watho ubati kuramata uria maundu mau makorwo magikwo no aria mabati gutindikiriria riu iri bunge tabiga kore Kenya fara maundu megie financial institutions gutigirira ni irarumirira mawatho megutigirira itira hateka monjoria mukombi na mukenya na njira iria itagirire ona thengia kono irakienda baita riu gwiciria mau nimo maitumi nyingi iria ciratuma rugano ruu rukorwo ruhetwo urito munene wa gwitwo incompetent kana bunge iremetwo na igatuika ya gusarenda kwineana kuri thunga cia kiuteti ikoragwo nicio iramira uguthio ukuhurira kona haha uingireo haya ni undu wa mathaa tukirora karatathi ka gatano ri heno horo wigie munini wa president Professor Kithure Kindiki hindi iria mundu gwitwo mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua hindi iyo ari munini wa president akorirwo akihagurwo ri na mundu gwitwo Kindiki akiamurwo ni president ri matanya mari ati Kindiki ni gukorwo akihoreria ki gicigo kia Mount Kenya kona umite ku Mount Kenya East na te kumarehe hamwe na te egucokia ki kirima kuri president no riu kuronekana tactics ciake kana njira iria we arahuthira ni akoretwo akionekana ta mundu utari muteti muno akionekana tari mundu aria twitaga technocrat andu a uruti wira ukiba compare na andu ta Matiang'i uguo ti muteti koguo uteti wake hindi iria eguthie forums ici cia empowerment ikonekana itirarehe umithio kana moguni maria President William Ruto angikorwo agitanya ni riboti itamburukitio thiini wa rugano ru tutiramenya kana gugikinya mwaka wa 2027 no megukorwo hamwe tondu kuronekana ati Kindiki ni aremereirwo ni wira uria hihi President Ruto amwehokeire na hihi tanya rinene ona ria president ria hihi kugayukania Mount Kenya East Mount Kenya West no kuronekana atiriri thiori iyo ri ndireka atia ndiraingira kuri andu akirima kuma East na kuma kuri West niguo mumbi ungirora horo ucio wega ri ni ukona mari mahitia kana mathabu mekirwo uru a miscalculation hindi iria president akinyaniririe kwakiriria abunge makorwo makieheria uria wari deputy president angikorwo eiraga ati oya ungikuma o Mount Kenya ati uhoro ucio ni gucoka witikirike kana witikirike o rimwe ni thiete yonekete ni process irathie erituheire Professor Kindiki na njira nene na Professor ena urito munene na ena thina munene umukureire maitho na muno makiria ukeyonania mweri muku tariki 27 angikorwo gite kia Bere North ni uraririkana Bere North kuri na githurano kia mubunge thiini wa by election na Bere North no itwo iri in Mount Kenya East. Mount Kenya East ni riu mwena uria urakuruhanio kana uretwo niguo Professor aumite tondu Mount Kenya East igwetagwo ni Meru County Tharaka Nithi County na Embu County na Bere North ikiri thiini wa Embu County githurano kiu ni githurano gigukorwo gicuthiririo na njira nene
kumia kuri o president kuona mayo no hoti wa Professor Kindiki gukorwo akimumobilizeera numbers iria angĩenda na nikio ukuona professor ni atongoretie na njira nene muno kugeria kuona candidate wa kiama kia UDA uyu gwitwo Leonard Muriuki wa Muthende ni atuika wa kuona uhotani kuma